Ona thengia ya ariithi a ndigiri gukorwo magomeirwo ni mathina matiganite makiria mwena wa Naivasha na Narok. Undu uyu ndumuinite moko kuona no mathiete na mbere na kuongerera uriithia uyu thutha wa Ataaramu kuma bururi wa China gukorwo na bata munene wa njua na ciiga cia thiri cia ndigiri iria kurerikana irahuthika hari uthondeki wa dawa cia kuongerera hinya wa uciari. Murugamiriri wa githinjiro kia Star Brilliant mwena wa Naivasha John Kariuki augite kurumirira wongerereku wa mabataro maya ma njua na ciiga cia thiri cia ndigiri, ariithia a ndigiri ni megukorwo makigunika kuona uriithia wao ni ugukorwo ukihurwo njeki ni kigina kiria mariamukagira riria mendia ciiga na njua cia ndigiri. Nyama itiri thoko nene no haria ndungiruta rũa, ndungiruta bunda rũa itigwetari rũa ni rukorwo rwina demand tondu rũa rũthiaga guthondeka dawa, rũthiaga pharmaceutical rugathondeka dawa iria tunyuaga na maguta maria twihakaga. Kariuki ni oigite kwa ihinda riri marathinja makiria ma ndigiri 100 o muthenya na ni matanyite kuongerera namba ino wona mahota kugura mashini cia kuiga nyama ici itigathuke. Now we have another customer from Korea. Yeah, the demand is high because that is why you see I want to increase the production from 100 to 200. Ona kuhana uguo Kariuki ni areganite na muhuri ukoretwo gitambio ati ni makoretwo magithinja ndigiri cia wici, akiuga ndigiri iria mathinjaga ni ikoragwo na marua kuma kuri marigitari ya mahiu. Na tutingihota kumenya kana bunda ni yakuiywo kana ti yakuiywo. Angikorwo mundu ni arehe bunda yake na karatathi gaka ka movement permit ri ni kuonania bunda iyo ri we ni akumigurire na hari mundu wa thirikari wonire na ni amui na muhe marua maya makurehe bunda ino. Muthia Kariuki ni oigite thoko ya ndigiri niutanyitwo kwongerereka na gikiro kinene kuona ihinda riri bururi wina makiria ma ndigiri milioni 2. Handu-ini ha Kameme TV mohoro gitau ritwa riakwa ni Wangui wa Gathugu.